Arĩithia a mahiũ kuma kaunti iria igũmagĩrwo nĩ riũa o ũndũ ũmwe na ũkĩa cia Laikipia, Isiolo, Samburu na Baringo nĩmegũkorwo makĩgunĩka na kũgũrĩrwo mahiũ mao marĩa matorio kumana na ng'aragu. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ ngavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi ũrĩa ũraragia hĩndĩ ya mũcemanio wa ngavana a kuma kaunti icio. On a livestock commercial offtake program jointly with the Kenya Meat Commission and the National Drought Management Authority. This is targeted at this January and February. Nakuo mwena wa Eldoret, maabithaa anene a bodi ya irio nyũmũ o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ mareganĩte na mũhuhu atĩ kũrĩ indo cithũkangĩtio nĩ mwaki mũnene, imwe ciacio arĩ ngũnia cia mbembe. Akĩaria na andĩki a mohoro, arũgamĩrĩri a NCPB maugĩte no ngũnia 10 cia mbembe irathũkangirio. Hakuna loss tumepata. Nafikiri nyinyi watu wa press mnaona ile magunia tumepotea nyinyi huko hapo. Tuliweza kuzima tukisaidiwa na watu ya Uasin Gishu County Brigade. Nakuo mwena wa Mombatha, mbura nene ĩrĩa ĩrĩga gũthande na mũthĩ wa ira nĩracũngĩrĩirie mĩtaro ya gũte gĩko kũhingana na maĩ kwaraha barabara-inĩ ya Fidel Odinga ũgĩthiĩ Nyari na kũhotomia mĩhang'o ya ũthii barabara-inĩ ĩyo mathaa maingĩ. Wameweka pepo kidogo na tuwaone tangu asubuhi wenyewe washughulike kwanza wamekaa. Kwa hivyo tunaomba gavana Joho pale alipo ajue tutapata shida kwa Ngoya kwa sababu barabara inazima na maji. Nafaa ajue kuna kaa vipi kwa Ngoya. Ngoya ni kusafi. Ukiangalia sasa Ngoya sasa kuna takataka nyingi. Hakuna usafi wote unaendelea. Tukĩrĩkia na kaunti ya Turkana, mũrutwo ũmwe wa mĩaka 13 ũrĩa wĩrĩga kũrĩkia kĩrathi gĩa kana na kũhĩtũka wega na mati 359 arahonokire ciarera thutha wake kũhonokio akĩenda kũnyua ndawa ya kwĩruta muoyo thutha wake kwaga mũndũ ũngĩmũtwara cukuru ona ahĩtũkĩtie ũguo wothe. Kwa ihinda rĩrĩ, andũ a wendi mwega nĩ marorio mateithĩrĩrie mwana ũcio ũrĩa kĩroto gĩake nĩ gũgatuĩka mũcirithania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.